a Kiambu nĩ magunĩkĩte thutha wa kũheo rĩti njega cia kahũa rĩa arĩmi manyitĩte mbeca njega magateithĩka na fertilizer, irima rĩa maĩ o ũndũ ũmwe na gũthondekerwo rũthingo nĩguo kũgitĩra kahũa. Komathai Farmers Cooperative Society nĩ kũhota kũheana rĩti njega this time, mbeca irathire kũrĩ arĩmi aitũ na tũkũmera mathiĩ na mbere na kũrora kĩama kĩu wega. Kĩama kĩu gĩkoragwo kĩna factories nyingĩ na nĩkĩo kĩnene thĩinĩ wa Kiambu, na tũmera mathiĩ na mbere nĩguo kũnyitana hamwe nĩguo makahota kwenjoy nyamũ twĩtaga economies of scale, na nĩ ihotaga kũgũithia wonjorithia wao mbeca ikagwa nĩguo makahota kuona mbeca nyingĩ ta arĩmi. Komathai nĩ tũkoretwo nao kahinda karaihu na nĩ tũmahete nginya fertilizer. His Excellency nĩ amaheire fertilizer na nĩ rahotire gũtũma mahote kũgetha kahũa kaingĩ na quality njega gũkĩra ũrĩa maragethaga. Na tũgũthiĩ na mbere kũmateithia twĩ county under the leadership ya His Excellency the Governor wa Matangi. Tũmereire kahũa, nĩ tũmereire fertilizer, nĩ tũmereire borehole, tũkũmenjera irima rĩa maĩ, tũkũmathondekera rũthingo, nĩ tũkũmekĩrĩra tondũ kahũa nĩ kaiyagwo mũno, tũkũmathondekera rũthingo rũu na tũmekĩre floodlight nĩguo mahotage gũthiĩ kũrutithia wĩra wao, kwonjorithia wĩra wao wega. Akĩaria arĩ thĩinĩ wa gĩthĩi gĩa kahũa kĩra, Joseph Mũrigi nĩ acokeirie Gavana Kimani Wamatangi ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũnyitanĩri wake ũtũmĩte arĩmi makorwo makĩrutĩrwo rĩti cia kahũa. Komoro CDA kwĩ Our Excellency Gavana Kimani Wamatangi, tondũ wa mbere nĩ onanĩtie ũnyitanĩri mwega mũno gatagatĩ ga county na mũmemba wa Komathai Society, tondũ support ĩrĩa county government ĩtũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ gĩthĩ-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩrura tũkĩmarutĩra rĩ. Oho nĩ atarĩirie atĩ nĩo mbere thĩinĩ wa bũrũri mũgima gũkorwo makĩrutĩrwo marĩhi mao ma kahũa. Nĩyo gĩthĩ kĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri mũgima gũkorwo makĩrutĩrwo marĩhi mao ma kahũa. Joseph Ndung'u nĩ atarĩirie makĩria ũrĩa kahũa kamateithĩtie kũnyita mbeca cia naihenya kuma kũrĩ kahũa. Ndirĩ sector ĩngĩ ĩrarehe mbeca cia naihenya ta sector ya kahũa, tondũ ta rĩu ũmũthĩ tuma Kĩrura na nĩ tuona marĩhwo na ciringi 87. Koguo mũndũ arete kilo 100 ekũrĩhwo ciringi 8,800 na 800. Ngereirie atĩ nĩ njĩra nini mũno cia ũrĩmi ũngĩona mbeca cia naihenya ũguo, makĩria kuuga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩ kahũa na akahoya monio njĩra iria mangĩona fertilizer. Ta nyinyi mũno cia ũrĩmi ũngĩona mbeca na njĩra ĩyo, na twĩna mwĩhoko mũnene mũno na kahũa, na tũrahoya tuonio njĩra tũngĩona fertilizer, tũheo extension officers nĩgetha tũrahĩtĩria rĩ tũcoke raini. Your Excellency tũthigĩrĩrie gũcokeria ngatho. Kĩria moguo nĩ orĩtie thirikari kũmahũra njeki nĩguo kũgunĩka ona makĩria. Hũrwo njeki nĩ thirikari rĩ, ithuĩ ona tũtira kũruta ciringi 90, tũrĩa kũruta kuma ciringi 100 kwambata ũgũteithia ici tũigua ciana gũkũ Nyĩrĩ, na nĩ ngwĩciria nĩ ũtongoria ũkoragwo wĩ mwega na kũu, ona ithuĩ noguo tũrĩ naguo gũkũ na inputs nĩ macionaga na magaciona na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Potera Mũthingi TV, njĩtagwo Wakĩo wa Mũcogo.